Thĩinĩ na nja wa kĩharo gĩa Thika, mĩhang'o ĩhana ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, mwene kandarathi arĩ ihenya-inĩ rĩa kwambatĩria ikĩro cia kĩharo gĩkĩ. Basketball court onayo nĩ ndĩku na ĩ ready gũthakĩrwo mũbira wa basketball. Tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ naguo twĩna swimming pool ĩrĩa nayo ĩgũtũteithĩrĩria mwena-inĩ wa mũthako wa gũ swim. Ona ũkĩrora o hau kando twĩna kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ changing room. Hĩndĩ ĩrĩa rũthingo rũrũ rũrairigĩrĩte kĩharo gĩkĩ rũtirateithagia, no rĩu nĩ rũkwehera nĩgetha andũ mahote gũkombora nyũmba ici, mahote kũruta mabiacara mao. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga mũbango ũyũ wothe ũkũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 300 gũtua kĩharo gĩa Thika gĩa kĩmabũrũri. Thika ĩratũraga ĩ kĩharo gĩtagwo stadium, not stadium. Tũraiga tũkwamba kũmĩthondeka mwena wa na nja, nĩ tũthondekete, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na tũraiga tũkĩmĩthondeka na nja tũramĩtiga ũndũ atĩ to rũgiri twekĩra ahũri a biacara arĩa maratũraga me Thika, hawkers na andũ a kũrũria indo na moko othe acio. Rĩu tũratuire rũgiri rũu nĩ tũtuka tũingĩ twega makĩria ma 200 twa kũheana kĩa na airĩtu na atumia na arũme, handũ mũndũ arĩrokaga handũ ha kũrũria indo na moko, agathiĩ akona handũ ekũiga indo, akendia, agacoka akahinga na akaheka gĩtĩo. Stadium ĩyo tũkĩrĩkia ũguo na tũrarĩkia thutha wa mĩeri 2, tũthiĩ thĩiniĩ, ona thĩiniĩ thaa ici no kũrathiĩ na mbere, tũmĩthondeke wega ĩkorwo ĩ standard international. Minista wa mathako Kiambu akiuga maratanya atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkahũthĩka hĩndĩ ya mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Tondũ turenda by 2027 ta Thika Stadium ĩgũkorwo nĩ training ground ya countries that are coming to participate in the AFCON. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.